Thengiũ mũno mũikari wa Nyandarua nguoya mweke ũyũ njuge njĩtagwo Mary Mugwanja nĩ niĩ ngoragwo ngĩrora sector ya transport energy and public works na njoe mweke ũyũ ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũrĩa mwetĩkĩrire kwaria na ithuĩ kuma mweri 26 nginya mweri 30 kũhĩtũkĩra digital media mũgĩtwĩra maũndũ marĩa mũrenda twĩke marĩa tũtekĩte na nĩkĩo tuoka wainĩ wa ũmũthĩ kũmũcokeria na kũmwĩra harĩa tũkinyĩtie. Na no nyende kuga ona ngĩanjĩrĩria gũcokia ũkĩũria kĩũria atĩ thirikari ya governor, His Excellency the Governor Kimemia, nĩyonete vara ciĩna vata ithondekwo na nĩyonete vara nĩcio ingĩteithia mũingĩ wa Nyandarua na nĩkĩo aronire nĩ wega ahe department ĩno na nĩndĩrahoya mũhoere nĩguo hote kũruta wĩra nĩnjũĩ wĩra nĩ mũnene no ndĩndĩrahoya nĩndĩramenya support ĩrĩa mwahe ingĩrora ciũria iria mũnjũrĩtie na ũrĩa mũrenda mũngiuga tũrute na recommendations iria mũheanĩte ũrĩa bara ciagĩrĩirwo nĩ gwakwo nĩndĩramenya nĩtũkũhota kũruta wĩra ũyũ hamwe kwoguo nĩ thengiũ mũno na Ngai wa muoyo amũrathime. Roda wa Mbui nĩ thengiũ mũno kuma Gĩthioro nĩ ugĩte atĩ kwanyu Saba Village mũtirĩ na vara na mũtirĩ na thitima na tuge bara yaku nĩ gũthondekwo phase 2 ya equipment na equipment nĩ tũkũmĩkĩra mwaka ũyũ twĩkuo wa 2020-21 na tuge atĩ thitima no tũgũthiĩ na mbere na kwaria na agencies iria ndiraga na thitima na Wambui ngwĩre atĩ thitima ĩkoragwo ya national government no nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra mũno makĩria na Rural Electrification Corporation ona Kenya Power nĩguo tũteithanie kũgũra transformers nĩguo tũhote make sure atĩ o mũndũ wothe nĩ agĩa na thitima. Nĩhota gũikara o hanini no nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩhoyaga atĩ thirikari nene nĩ gwĩtĩkĩra gũka matũra-inĩ na kũnyitanĩra na ithuĩ mũno makĩria ona gũtũma mbia nyingĩ na gũkũ gwitũ nĩguo thitima ĩkinyĩre mũndũ wothe. Nĩma nĩ ũru mũno atĩ 21st century na andũ a Nyandarua na tuga Nyandarua nĩyo most productive and na nĩyo best investment destination gũkorwo kũrĩ andũ marahũthĩra tũnyitĩra kwoguo Wambui nĩma nĩ tũraigua concern yaku nĩ valid. John Kimani nĩ ũraiga andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthondekera vara Facebook magĩrĩirwo nĩ gũka gũkũ ground mone wĩra ũrarutwo na maheane recommendation no ngaigona mũtandao nĩ mwega mũno reke tũthiĩ na mbere na kwaranĩria twaranĩrie in person twaranĩrie mĩtandao ĩrĩa ĩ available tondũ na mĩtandao ĩno ya Facebook na Twitter ona WhatsApp nĩ ĩrateithĩrĩria mũno ũkorwo nĩ tũranyitanĩra na tũkaruta wĩra hamwe. Collins Wanderi nĩ waiga atĩ na gũkũ kwanyu gwĩtagwo Ndothua Njambi-inĩ barabara yanyu ndĩrathiĩ na nĩ ũkwenda tũrore wĩra na nĩ ũroria nĩkĩ ndĩrenda kũlete His Excellency Governor down ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ Collins wĩra wakwa nĩ gũgũtungatĩra na gũtungatĩra His Excellency na ndingĩtĩkĩra wĩra wake wage gũkinyĩra na nĩ ngũmake sure wĩra nĩ warutwo ũrĩa kwagĩrĩire no nĩ ndanote bara ĩyo yaku na ngwĩre nĩ gũthondekwo kana ĩgũthondekwo na equipment kana ĩgũkorwo ĩ-contracted nĩ tũkũmake sure nĩ yathondekwo. Sarah Kariuki nĩ ũrauga nĩ ũrenda tũhakikishe atĩ nĩtwaria na mũingĩ mũno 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 makĩria tũtige gũtinda atĩ tũrathiĩ gũkũ social media tũgathiaga wodi nĩguo tũkamata kwaria na ũgakwĩra atĩ kũnyitanĩra na mũingĩ na kũma involve nĩ watho na no mũhaka tũrute na ithuĩ twĩ ta kaunti ya Nyandarua nĩ tũrageria mũno nĩtano nĩ tũgeretie mũno maita maingĩ gũkorwo tũgĩta andũ twameta makaga kumĩra no nĩ tũrahoini mwamko mpya na nĩ mekũhota gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ nĩguo tuga nĩ bara tũraka. Tũwagaga ngamwĩra mũkanjĩra mũreka mũrenda njake bara ĩno na gĩtũmi kĩratũma mwende njake bara ĩyo na tũkarĩkanĩra ũrĩa bara ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gwakwo na ndare mũrehera contractors ngamũtiga mũkĩrora ũthii wa na mbere. Kwoguo Sarah Kariuki thengiũ mũno nĩ gũtũririkania atĩ no mũhaka tũmũinvolve na tũkage macinani na ngwĩre atĩ ona gavana nĩ akoretwo
na programu itagwo governor mashinani au gakwaria na andu kumenya kana iciranirwo aria aheanire ni ihingitio na iria itahingitio no turathi na mbere na gucihingia koguo thengio muno Sarah Jeff Sparks ni uraigaga thirima Shamata Olborosat ni njuru gwire iyo ikoragwo yari phase 1 ya project under unit 5 no tuoka kuo mbura ikiura muno Shamata ni wodi mwere koretwo na mbura nene muno kuoguo na tukigeria guthondeka bara tukona twarehe gravel no guthuke guthuka tukirikanira unit iyo makiaria makiuga ciambe ciume Shamata ciambe ithie Ndaragwa Central tondu kuu ni kumagia hotire gwaka no ngwire Jeff kwara bara ni iguthondekwo na wira ni uguka na ngwire ati gutire mbia iritwo ni tuku make sure ati barabara iyo yaku ni yathukio ona ndirona ni murauga ati andu ni marakuo na bunda tiwe ndiwitwo andu makue na bunda na no to apologize angikorwo ni gukoretwo na incidents ya andu megukuo na bunda na ngwire ati ni turaruta wira munene muno niguo tu make sure ati bara ni ciathondeka tugakihoya ati mwitikire Daniel na Jeff muthikiririe ati tikurega turegete no haria mbure koretwo injuru muno na ngwire ati Jeff barabara ino ya gwaku ya gathurima na ngurumo makereka to create a drainage tugeka bush clearing na equipment cia coka ni iguka kuruta wira ucio njoke tuthimwe na wakanjuire twarie na hunyu taiti mathenge ni urauga ati barabara ciaku ni neglected muno na ngwire ni ma no ngwire atiriri bwana hunyu tigutuika neglected kou mwathani ni amuheire mbura nene muno kwoguo gukoretwo gukiura ndirerwo ati no wiki ithatu tu gukoretwo gwikwaru na to mwaka uyu ona mwaka ucio ungi ngwire ati twina milioni 10 na ithatu na magana matano cia gwaka barabara kuu kwanyu tugitumira equipment na twina milioni ingi ta 10 na kindu cia gwika contracts na nituheanite milioni ingi ithatu cia fuel levy kwoguo ngitara mutiagite kindu almost 30 million cia gwaka barabara kuu kwanyu na ndireciria bara cia 30 million na twahuthira equipments particularly nitugukorwo twakite bara nyingi muno kwoguo Kariuki nituguthondeka barabara icio ngacoka gona hena request hena mundu retwo Simon Maina na ni aragucokeria agakwira ati farafara na nyuma ni guthondekwo na ni murauga ati kajuire ni landlocked ni tuku make sure ona kuria bara ikwenda kuhingurwo ni tuku hingurwo kaibaga kieni Catherine Mathenge thengio muno na bara ino ni koretwo na thina nima no tukwire ati ni tuguthikiriirie na ni koretwo thondeketwo ni athondekirwo phase 1 ni fuel levy rutwe phase 2 ni tumehete milioni 4 na magana matano contractors ni ajetie na ne hatete guita gravel na ne raugete ne guthi na mbere omuthi atanajia niguo athike marima maria moru muno atanajia kuruta wira ucio ngi joke joe mweke uyu jokerie contractor ucio gatho ona ni undu wa gwitikira kwa bagwika emergency response kuoguo thank you na acio niyo contractors aria turenda kuruta wira nao tondu ni marathikiriria muingi wa Nyandarua na ni Nyandarua nao na makona heva tatu iki uria kwagiriire juge Catherine tukwaragia horo wa Catherine Mathenge tuthie kwa Francis Kimemia no uyo his excellency the governor gwiciria no mundu maracia ritwa na his excellency the governor kugo Francis Kimemia ni thengio muno ni ndu wa gutwira horo wa Werward kuria Karadi Primary School they call Borosat ni rathuka ni mukwenda ku access shukuru na ngwire ati ni guthondekwo na equipments na thengio ni ndu wa gutwariria tuthie kwe Edward Mwangi ni urari uhoro wa Richard Upondo ukaiga farafara ni njuru muno ni ithukite ni kwenda guthondekwo ni kwenda gwikwo graveling ni kwenda gwikwo in fact urauga ciagirwo ni gwikwo graveling na compacting ona ti tamak mureda kwoguo ni uraiga ni wega tukorwo tugithondeka wira uria kwagiriire ngwire atiriri Edward farafara ino urari uhoro wayo under kera
na ni planetwo ni gwikirwo tamak kugo ihoya ria kunire igwe kiria tugwika ithu ta thirikari ya His Excellency na department yakwa ni tuko make sure nitwafuata kera niguo farafara iwe hayo priority na joke juge feed the roads ni trust support na gogona ni tugushirima ni tugushithondeka through the equipment kugo thengiu muno na ni wega muno tondu ni waiga ati twarora wiro uyu ni muko appreciate na ni tuguthie na mbere na kunyitanira ona he modura kwira my friend wetago masiwa DK ati ni akera no ni joy fatawa kumunene tikomenya kana ni account kana ni akera ni gukorwo ni urenda fare korwo ithondeke na ni tuguthondeka ni tukwaraneria oguo daiga na department na agency cio ingi niguo tumenye wira ni waruto Steven Muturi oraiga nito lagete behind na ukaugate ugeturigithania na Mount Kenya idhwe ni gukoma tukomete na ni uraigua tutireka wega ukaiga South Kinangop Karate Jomo Weru Road na ni ukoretwo ukiaria na idhwe no tutikwarairie gakwira atiriri Steven Muturi ati tutire toro ni turenda kuruta wira na ni turutete no ukorwo kwanyu tutikinyete no ngwire uthie magumu uthie javine odie karau ono githie jafine turutete wira munene muno kwoguo equipment cia gukana ku Kinangop cio kire ikiruta wira munini no ne irathi na mbere na kuruta wira ngwire ate through the leadership ya His Excellency the governor ni wira munene urutetwo na ni wira munene ukurutwo na nikiona ne aragurire equipments niguo mathina maria mothe tukoretwo na mafara Mr. Muturi tukorwo ni tukurekereria no tige kuona ta twitoro na nguririkania ati ni wega muno ni guturirikania ati twitoro no tutikire toro no ni tukunyitanira no korwo wi umwe witu akunyitanira ku make sure farafara ici ni ciathondekwo na thengiu muno ni undu wa that concern Jessica Tau urauga tura concentrate that we only concentrate on air transport ati ithuĩ tura concentrate no horo wa ndege na maria mangĩ na gũtirĩ na ndege gũkũ gwitũ ngakwĩra nĩma ona ndege nĩ very important no twende airstrip ya ũkalau ĩkorwo an international airport tondũ nĩ ĩgũteithĩrĩria mũno nĩ tũrathondekire rĩrwĩ na tũcokerie andũ a Kenya the Kenya pipeline Kenya ni Kenya pipeline gatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ magetĩkĩra tũthondeke rĩrĩ rain kuma Gilgil nginya Nyahururu tũngĩongerera barabara iria tũgũthondeka Jesse no ngwĩre atĩ transport Nyandarua ĩgũkorwo ĩ njega mũno njoke ngwĩre atĩrĩrĩ tũtira concentrate mainly on ndege na mũgithi tũramba gũ concentrate na mabarabara ma Nyandarua kwoguo nĩma nĩ tũrakũigua na nĩ ũramenya atĩ kĩrĩa very important nĩ bara no ti icio ingĩ no na icio ingĩ ingĩgĩũka rĩ twĩre ngai thengiũ na tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra Ani Rongo nĩ waria ũhoro wa Nyandarua ũnjũrĩtie atĩ nĩ kĩ ngetĩĩra ndarĩkia kuma thirikari nĩ gũkorwo na bara itarĩ njegaĩ kana nĩkĩ ingĩona gũkorwo kĩho ngakwĩra atĩrĩrĩ Ann bata wakwa nĩ kũ make sure nĩ nda support His Excellency the governor nĩ nda support mũingĩ wa Nyandarua gũthondeka bara cia Nyandarua ũcio nĩguo ũgakorwo wĩ gĩkeno gĩakwa mũno ndikenda gwĩtĩa no nĩ ngenda gũgatiga mark ya kuona atĩ nĩ ndaheirwo wĩra wa gũthondeka bara nĩ ndaheirwo wĩra wa gũconnect thitima nĩ ndaheirwo wĩra wa kũrora mĩako ũrĩa ĩrakwo na nĩ ndaruta wĩra ũcio kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire na ngwĩre Ana nĩ ndĩramenya ngai hamwe naniĩ na department yakwa na cabinet yothe nĩ tũkũ make sure atĩ Nyandarua nĩ tũramĩtiga better than we found it na njuge tũrĩ a Nyandarua no mwaga tũ make sure atĩ nĩ twaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire kwoguo iganĩra na ũmenye atĩ tũtigagũconora Ana Emily Kiabati ni urari horo wa kajuere na kajuere ni rawasho kama itamaige muno ni turamenya kwena thina muno kwa juere ni uduwa ulea kukoletu onabura na aga kwera Emily ate
kajuere kwena approximately 30 million shia kwa kavara na nini toa greater na department ya kwa buraya vira ne tugu corona special program ona koroto kuhaya unit emwe e composito equipment shiothe ya kuruta wira kajuere ne tukomire he kuguo etekera tuwa jie kwa kavara wega buraya kia Zakari Gatuni, Nuradi Horoa Wajo Hikirema, Ukauga Dedea, Ya, the Deco Kumadia to Hiro Weadi, Nanogo Koron Nema, Natoino Niki, Nevara Nigi Mono Naniketo and then Nikuregua, Mugio, the Wanya Darakira Ramika Nevara, Todo or Regiuga Nete to 7,400 kilometers, no kilometer Magana Merima Mirogue, Netano, Mena, Mata Maketo, Koguishi Gishio, the Nay, the Siena Maram, Canona, Imitre Sia, the Deco, Imitre Shahi Goro. Not to Nitogo the Nabereco to make sure at the Varanesia or Deco or Yakuagere. Naguera Zakari, Neturamena, area Yawa Johine, na challenge Nodua, Uria Ekareta, and Ide Manene, Kogon and Toilet and a department Yako to Kauga on a Nitokweda would share specifications, Yavara, to Tigakaga na Gravo, Egodo Kana Duamono, or Nakoro Togo Diego Kana. Na kagoto tuike na kagoto neguo faraisho shiako na todore uniora igatisti ya keto kuma koroni time shiako neigo ikara a minimum of 5 years. No nithegi umono ni odo waki uri ya kiugi yaku na nitogo dienabere na konyi itanera toke make sure ate adoa wajohi farafaroni shia nishia dode kuo nishia ikara wega. Rukei Charles nuare tiyo horoa atewe wadaragwa no kaigane mreda street lights. No kaiga farafara nejoru gage ku kwera terere Charles atene togo dinabere na gudodeka vara na most of the roads ginyeno reto Ziwani estate nego dodeko under the roads 3000 program na nitoko make sure ona issue ya gudo ya kurehe thitima ku kwanyu nitwarehe street lights no no turemo ni kurehe mwakoyo no no tu nitoko program in the next financial year 2021-2022 Joe Santos Kimodo, Joe Santos Kimodo, Nuega Mono, Nikotolikani Horoa, Wakajuere, Nanedai Gore, Genema Nema, Nav, Guere Nepole Sana, Niko Corona, the Noremocreto Nagua, Wakajuere, Noturaugate, to in a million in that, Shiakajuere, Nantogo di Naberego Deca, Grayakia, Natogi Hota, Nitoku Haya, another a fully fledged unit, Niko to Hotel Wakafarajo Shianu. Sianyu narua, no natohota kuhigura, kulea utare kuhiguru. Kadiyo kiwaroe, ni urali yohoro wa uratu irate fola mweno, dekore tuwa ejega, tenoko mulia, tura mulia, siulia, na tutiramo shokeria, na pole sana, agikoro neto shere iluwa nego shokia, na nekio mudanya wawo mode, jokira nego tuwara nelie, na nema maudumale ya mode, to jole tie jokie ni dirasho kia na kaliuki dukanoge bina bere na kwaraniria na ithwe na kutwira hali ya ungienda tuthondeke no ri ungienda tunyitanire kungwa bogo uraiga no mhaka tushokie shiulia shiothe ishi shia department ino na nema no mhaka tugishishokie Benkaso Joros washamata ni uraiga te tenders niuraiga ate kulena officials accounti moya ga tender contracts na ilia shagiru niku wakone public na youth na magatumira rera chiefs shiao makaruta wero tale muwega na niuraiga tasha mata kwena varashitake tuwa wega gauga ate nema Benkaso usio tiohoro muwega na tutigedo die na bere na nonye de ujale die uke ovishi uhe details shiaduwa shio mararuta wero shio todugotire muadiko wanya darwa wagire iluo ni kuheana wera kule relatives ona wagire iluo ni kuruta wera na nekio idu tuagire ni kuwa tukimurutera wera na contracts aria mena kuuja na o youth makro makiruta wera kuoguo please uka ovishi uhe details ni kuwa tumenye ulea togo tatua veno shio Benson Joroge ni urali horo wa Rumathi roads ukaiga nejo rumono ona gari pass no iti gevie
na wina kwares nyige na kou kuguo no twate ukorwo na kundu tungiruta kwares ni tuguthondeka na equipments iria turagurire ni thengiu muno tondu equipments icio ni iguthondeka na ni ndaigua ni waiga ni kuri kwares nyige kuguo ni tuguka on the ground Benson niguo tuhote ku pre qualify the kwares agikorwo cina materials iria ciagireire tondu turaka gwa trenda gwa kafara na materials iria tukumenya ati ni iguikara ihinda inene na ni cio compatible na area iria turarutira. John Silas Kimani ni rauga ati kuroria kana ni tu respondete ona kiuria kimwe wali uritie kana ni guthaka turathaka na inywe ukauga no ukorwo ni twagirirwo ni kuma aria tukoretwo tugiikara comfortably ni gutwitikire kumutungata ngakwira bwana Kimani nikio twi haha umuthi tumucokerie twaranirie na inywe na to make sure ati concerns cianyu ni twaci address na ni twathondeka bara kuringana uria kwagiriire koguo ndugakue ngoro bwana Kimani twi haha tukurutire wira na twike wira kuringana uria kwagiriire na kuringana uria specifications cia bara ciagiriire na to bara iki ona departments iria ingi ciothe gutire tari ready kuruta wira. Alex Kuria uroiga he bara ciakagwo numanuthu manuthu ta mia miharati guthie miharati polytechnic tukirima yakirwo nuthu no ngwire ati Alex ni thengiu muno ni undu wa kunotize uguo ngwire tukoragwo twi constrained ni budget ta riu no ukorwo bara iyo yahetwo milioni imwe kana milioni igiri na icio mbia ingi akirio ka section kanini kiria twagirirwo ni ku make sure bara iria yanjio ni yarikio ona korwo ndikurikio mwaka ucio ikarikio the following year no ni turagikena ni kumenya ati equipment iria twinacio ni iku resolve most of these issues tototiriakaga bara manuthu no iria cianjitio Alex ni tuku make sure ni ciathondekwo na ciatuika complete na ingikwira ta riu wira wa fuel levy uria turutaga uthiaga in 1-2-3 phases na no muhaka riu tondu farafara imwe ni ikoragwo inene muno Alex igakorwo maybe ni 7 kilometers na rĩngĩ twĩ na mbia cia gwaka 1 kilometers koguo igatũbidi twake tũnuthu na nĩ tũkũ make sure ĩno ya gũthiĩ mĩharati polytechnic nĩ yathondekwo either nĩ equipment kana nĩ contracted koguo nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũkũ make sure nĩ tweka ũrĩa kwagĩrĩire ũgacokerio nĩ Mwaura Morris ũkauga atĩ ithuĩ aruti a wĩra Nyandarua tũtirĩ serious na nĩ wega mũkorwo yuthi this guy is not serious sorry Morris neke jokere hau rĩngĩ ngwendaga gũthoma nĩguo understand tondũ wandĩkĩte na gĩthũngũ ũkaiga atĩ ithuĩ tũtirĩ serious arĩa twĩ thirikari-inĩ na rĩu youth nĩ mũkwenda mwĩmenye nĩguo muoye thirikari-inĩ ya nĩguo muoye thirikari ngakwĩra nĩ rĩciria rĩega Morris mũndũ wothe na iko opportunity nĩ wega gwĩciria na gwĩchunguza mũmenye wĩra ũrĩa ũrarutwo no ngwĩre atĩ wĩra nĩ tũraruta na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũruta na twĩ ready kũnyitanĩra na inyuĩ na nĩkĩo tũramũthikĩrĩria nĩguo tũrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ tũmwendete mũno ta ciana citũ ta yuthi itũ nĩkĩo tũtindaga tũkĩmũcaria na tũkamwarĩria nĩguo tũhote kũrutithania wĩra hamwe koguo nĩ thengiũ mũno Morris nĩ ũguo wacokeria Alex. Tũthiĩ kwĩ Mbũgua wa Mwangi ũkauga atĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kaunti nĩguo menye mabara marĩa magĩrĩirwo nĩ gwaka na handũ ha kũengagewa na inchi online na ũkaiga gũtirĩ bara irakwo gũkũ Facebook no ngwĩre atĩ media ciothe cia communication nĩ very important na nĩ tũthiĩte ground nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthiĩ ona toka gwaku Mwangi waigua twĩna kũu reke twaranĩrie to make sure atĩ mawĩra nĩ marutwo but thank you for your concern nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra. My friend Simon Sports Kirathe thengiũ mũno tondũ nĩ ũrauga nĩ mũkoretwo mũkĩrehe maũndũ maingĩ mũno na magaga gũcokio no ndĩ na matĩ nĩ wonete nĩ nyanjĩtie gũcokia bwana Kirathe nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa Kinangop nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa Kasuku na nĩ ngũ make sure maũndũ mothe marĩa ũrarehe wĩ kũu ground marĩa ũrona matirekwo wega nĩ twathondeka na twĩna ma nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na njoe mweke ũyũ bwana Kirathe ngwĩre nĩ thengiũ mũno tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩtũnyitĩrĩra ta thirikari kuma mĩena-inĩ yothe na nĩ tũkenaga
nigo koro tu inawe. Benes di Esther, uraiga gedo gori village rurie ward, kwa mokolino tu mairo, ndowera duaruti ruwega, Calvert City akiruwega, gakwerate, netokoro ra wero shio, no warutaga makinyiriha, na neke wero shio tekiruwega, na agikoro nema wero shio timu wake wega. Nimego shokera na chief officer wakwa ne instructed ugo kana kou arore wero shio na menoke na contractor na ma make sure ati wero shio ni warutu. Mesha kuwa wero ni thegio mono ni udo wago shokeria Benes di Esther ukaiga Baraka area na part of Busara dire na electricity na nimura igwa mutiga neiro kai kulirika ni amesha tiga ikuigwa mutiga neiro tulio kuna na tukuruta wira kuligano lea kwa gereire na kulirika ni ate electricity ne function ya national government no gwere ne tukole to tukiruta wira na agencies na Kenya Power na Rural Electrification Corporation na so far ne tukoretwo na wira mwega no tukorwo tutikinyete kwanyu no gwire no tugugiuka. David Karungu ni uraiga horo wa KPP reward machinery gidhima uraiga reu ateno mukinyire na fuda kana four wheel kana tanka gage kwera ate ona leu machine shi kwanyu kwogo ne dramenya works officer ni aramenya fareno ni tuko make sure ni athondeko na toeno tuguthondeka bara ciothe iria cira tayira shi hakuhena madhivitare kulia kurale muno kulia kwena shukuru twabe tushihe priority go to make sure ne shiako. Peter Tosh Kamau ni washokelia David Karungu atiramu ira consider itware yake ndituike githima not my no gweshiria hau ni wega Peter Tosh Karungu atwerete maundu maria magiriruo nigwa gwikwo kwogo reke tumuthikiririe nigu to make sure ni twaruta wiro ria kwagireire na dina makarungu ni egukena with time na gagucokeria agakwira ati ena mwihoko ati wira ni ukurutwo kwoguo ni tuguthie na mbere. Peter Tosh Kamau ni umucokeirie ukamwira no urathi na mbere na kumucokeria kugo reke ndimutige muthie na mbere na kwaraneria tondu riu icio ni cianyu no nie nathi na mbere na kuruta uria kwagireire na ni ndiramuthikiriria na ngona ni mura engage na machua we kuguo the na mbere reke itunyitanire tuteithanie ndacoka ukauga ndiu gathi kwa Paul Kamau gathaje ward ni gathaje sub county ni magathaje kwa Made Bridge poorly done ega korode aketo wega na access road yake rema tijega kugora iga tutige kuhudhira bloggers tutume engineers tuke tuone ile kwagereirwo na tu supervise wera na Paul Kamau ni maugo ni gutogweka na juge gathaje ni wadimwe ikoretwo na thena mono tondu nigukoretwo gukiumra no tutiagirirwo nikuruta wiro ria gutagirire agikorwo ni mawiro cio ni murute oru ni twa note ati bridge ya kwa madede yakirwo wega na access ya kirima road deketwo ni tuguka na ni tukwaraniria nawe na tuke make sure fara ni cia kuria kwagirire bridge ni ya kuria kwagirire na ni thengiu muno ni undu wa guturehera uhoro cio na gutumenya gukureka tumenye ati tungikorwo tutakinyite ku kwanyu ni urahota gutwira uria kurathi na mbere. Gradual Rukwaro ni urauga ni ukwenda turikie mahiga mere Mikaro Road na nima ni tuguka kurikia wira ucio na thank you tondu niguo twagiriirwo nigwika no kaiga ni ureda tuthondeke tondu aciari aku matiri na hinya na no wende makorwo magiikara wega makihota guthie dukaine makihota guthie thibitari makihota kumiria indo ciao na nima glad ologo niguo kwagereire ni tuguthie na mbere. Monica Wangari Guthungucu village Kireita location uraiga gutire na thitima ni tuguthie na mbere na kupatna na KPLC ni undu wa last mile connectivity na ni tukupatna na Rural Electrification Corporation niguo tuhe make sure ate wira ucio wanjirio ni warikirio uraigua ni uraturwo muno ukiyo na neighbors yaku mena thitima na inyue mutire mwe blackout na pole sana ni tukunyitanira to make sure ate
thitima ni yekirwo gorika tugathie kwe Emily Karanja ukaiga gorika kajuere ridge no mwede ate mwena atumia ige adigwa na thuria ige adigwa na matia deketo mawera no kauga ate no wede thirikari emanyiherie bia ici tũrĩhaga cia igoti nĩguo mahote gwĩka kaũndũ no kauga atĩ aingĩ ao nĩ marakua nĩ ũndũ wa depression wĩre Emily apologies tondũ tũtingĩenda andũ aitũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao mage mwĩhoko no twende kũrestore mwĩhoko wao na ngakũũria atĩ Emily no nyende ũnjarĩrie twaranĩrie no gukorwo wĩra ũyũ ndũrĩ department yakwa nĩ gũkũrifa kwĩ finance department na no tuone nĩ atĩa ũngĩtũngĩka hamwe nĩguo arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao makorwo na thayũ macokwo nĩ thayũ na macokwo nĩ mwĩhoko kwoguo Emily no ũhũrĩre namba yakwa nĩ 0718185950 Emily namba yakwa nĩ 0718185950 reke twaranĩrie tũmenye ũrĩa tũngĩka ona akorwo nĩ association tũgũkorwo na ya windows na widowers acio matigĩtwo ndĩna matũ tũngĩaria na His Excellency the Governor ndangĩaga gwĩka kaũndũ through the social services ona through the department of finance John Macharia thengiũ mũno ũraiga atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩmũhaka maguta hĩndĩ ya public participation especially rĩrĩa tũrathondeka budget tũgakorwo ithuĩ tũikarĩte o maobici tũkauga nĩ tũra participate no ngwĩre atĩ John nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ nĩ ũmenyete ti andũ aingĩ anyu metĩkagĩra kuumĩra nĩ ingĩũria atĩ mũingĩ wa Nyandarũa wĩtĩkĩre twetana tũnyitane tũkaarĩrĩria maũndũ ma matũũra maitũ hamwe na tũgakorwo tũgĩthondeka matũũra maitũ tondũ tũngĩgathondeka matũũra maitũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũthondekera kwoguo wendi witũ Jona ti atĩ kũmũhaka maguta no twende gũkorwo nĩ tũreka wĩra kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire no tũngĩka ũguo ingĩkorwo nĩ mũgwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ twamwĩta mũkaumĩra twamwarĩria mũgatwarĩria ona mtandao nĩ mwega mũno tondũ rĩu nĩ mwĩtĩkĩrĩte kwaria na ithuĩ kwoguo thengiũ mũno Jona nĩ ũndũ wa message ĩyo yaku Samson Thuku nĩ ũrauga atĩ nĩ tũrĩhaga contractors marutĩte wĩra ũtarĩ mwega ta rĩu nĩ ũraiga St. Thomas Road Caravati ndĩakirwo wega kwoguo nĩ tũkũinvestigate nĩ wahetwo wĩra ũyũ na arĩhirwo nĩkĩ angĩkorwo wĩra ndwarutirwo wega na tũ make sure atĩ wĩra nĩ warutwo mwega na ngwĩre Samson agenda itũ ta department ya transport energy na public works nĩ kũ make sure wĩra nĩ warutwo ũrĩa kwagĩrĩire atĩ mbia iria twahũthĩra iria twaheana nĩ ciahũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire na atĩ bara nĩ ciathondekwo wega kana nĩ karavati kana nĩ thitima kana nĩ barabara kana nĩ maĩ kũrĩa guothe tũraruta tũmĩtaga na gĩthũngũ prudence use of the resources tondũ tũtiendaga gũtũmagĩra mbia nyingĩ na igakorwo itiratũteithia na ngũririkanie Samson atĩ ithuothe tumĩte Nyandarũa kwoguo itina interest kũ make sure wĩra mwega nĩ warutwo Nyandarũa na Nyandarũa nĩ yatherema nĩ yathiĩ na mbere Maina Kenneth nĩ ũraiga Siranga Rurie Ward Karau Sub County Magumu Choka Kamotho Roads nĩ kwenda gũtuĩka maramd na tũtige gũtũmĩra tĩri ũkaiga tĩri wakuo nĩ loose kwoguo na nĩ very slippery kwoguo nĩ ũkwenda gũtũmĩrwo mũthanga ũrĩa gravel ĩrĩa yagĩrĩire kendie kũmwĩta mũthanga gravel ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ ma nĩ twaigua nĩ tũkuoya feedback ĩyo na bara ĩyo nĩ gũthondekwo under the roads 3000 equipment machinery program kwoguo tuoka make sure tondũ wĩ ground andũ akwa moka on the ground mũkorwo mũkĩrutithania wĩra nao na tũ make sure atĩ tũtinahũthĩra mara mwĩrĩ ĩtagĩrĩire njokerie Dedan wa ng'ombe kuma Nyonjoro nĩ ũrauga atĩ barabara cia kwanyu nĩ njũru makĩria nĩ mũkwenda ĩno ya Ndũrĩrĩ Mũrico Nyonjoro Uruku Road nĩ mũkwenda ĩthondekwo na ngaiga nĩ ma nĩ gũthiĩ na mbere na gũthondekwo Dishon Mwero nĩ ũraiga Mũmũi Road in Gĩthioro nĩ ĩrenda gũtuĩka graded expanded on compacted kũgradwo nĩ kũrĩmwo ĩcoke ĩkĩrwo mahiga na ti mahiga ĩkĩrwo gravel ĩcoke ĩmandwo nĩguo barabara ĩyo ĩkorwo ĩ njega na nĩ ũraiga no wende barabara ĩyo
nene hiyo niguwe korona wite rea jiganu tuka kuera ni togo dode kafareno na ni toko make sure ate uguo nea dode kukurigano lea kwa gire ire mara mwere ya gire ire nea hodhero na makeria tolia aikaria mumoi age koro nemu enkrochete kana nemu diete muga kira muhaka wavara mu make sure ni mwashokia muhaka hari ahagereere niguo tuhote gwakavara kuligano ria kwagereere ikorwo ati gari igire no ihote kuhitukana utiga korwo no gari emwe na ona motorbike ona motorbike no yetereere kwoguo nitwano tradition request hiyo na nitugothie na mbere na ngwire e program ine ya roads 3000 kwoguo ni gwa office 2 joke juge joke lie gado Jackie Ken Mungai ni ndu wa ku kugate waziri ni akuruta wiro ria kwagereere na ni mukuona tofauti ya Nyandarua ngauga ni thengiu muno no merite marore ciugo ciaku kwoguo Jackie Ken Mungai asanti sana ni gukorwo wina imani na wira wakwa na ndinama andu aingi magitikira tunyitane get the support ya mudu wothe county na county assembly na ikari ya Nyandarua na makeria muno to get support ya Ngai gutire undu ungiturema kwoguo thengiu muno Jackie David Waithaka thengiu muno kuma Kijiko ni uraiga Munyaka ward ni kwenda guthondekwo na nima ni ndirari ku ndirona state ya varavara icio ni tuguthondeka na ye equipment ya road 3000 kwoguo ona mheshimiwa waku ni aranjitite niguo nyone wira uria urarutwo na kuu na njuge ati kwi vara imwe ciakitwo wega igakwo na mara mbere yagereere na ngwiciria noguo tugugithie na mbere no na vare no ya Munyaka weru ni tugothondeka kwoguo thengiu muno Waithaka na twagiuka on the ground make sure wekuo turutithanie wira hamwe Benjamin Muya kumagethioro ni urali horo wa Momoi Dinda Road ukaiga nejoru timotarabu na nikwenda guthondeka ngakwira nitwikite emergency ya sports patching nitutwarite roli ta ithathatu na no tuguthie na mbere no ngwire ati onayo niguthondekwo na equipment iria turagurire no ni thengiu muno ni undu wa guturehera ujumbe ucio na gutumenyithia aria thina uri John Kagambo ni uraiga ureda doketi ino ya farafara ni maniko ni uraiga nikoretwo injuru muno ni renda mundu ramenya ward ciothe in and out no kaiga machinery ciekuo kwoguo tutige gutinda tukiuria maundu maingi ngakwira ni mano mwaka tumu engage cause he bata tukorwo tukiaria na inywe na ni mabara ni igwakwo na ona ingikorwo ndiuĩ ward ciothe target yakwa ni guthi ward ciothe na kumenya o haria vareri no iwe ikuoya mwaka na kindu ngigathie road barabara icio ciothe no no ngwire atiriri Bwana Kagambo ati ni tukoretwo na andu ega muno maratuteithia tawe ugatwira thina hari uri twina ward administrators twina sub county administrators twina representatives IMCAs ona twina muingi uri ukoretwo ugitwariria na tugakorwo tukibanga vara iria igwakwo kwoguo no tuguthie na mbere no ni ma ni ndetikira no mwaka menye ward ciothe uria ihana no ni ukunjitikiria ndutithanie wira na andu aria mekuo niguo tuthie na ihenya guthondeka varavara Sami Wangai ni urari uhoro wa Mairoinya Pondo Karamton Road ukaiga ni njuru muno na ni kwenda tarmac na ukaiga ni long overdue ngakwira nima troria ona ithuĩ tũngĩkorwo na barabara nyingĩ cia tarmac ngakwira so far twina 225 kilometers cia tarmac na His Excellency the President ni atwĩrĩire ingĩ 475 cioka 475 rĩ kwoguo twina 3700 kilometers ciĩgwakwo nĩ national government ihoya rĩakwa nĩ atĩ His Excellency the President nĩ egũtuongerera tarmac cia kilometers magana matatũ na angĩtuongerera ndĩna ma tondũ bara ĩno yaku nĩ yakera nĩ gũkorwo iria cigũthondekwo na nĩ nyonete nĩ ĩrĩa kera maramĩcarĩria mbia na ngwĩre kilomita ĩmwe ya tarmac ĩhũthagĩra 30 million
Agikoro farafara eno yaku ni ya 45 kilometers times 30 ne kuga ukweda 135 million shillings udhode kafareo yaku. Do you know, can you imagine bia taishio no si umire national government not we na mande. Tura appreciate wirore his excellency the president na the other agencies she under him irato rutera ona tuka appreciate wirore his excellency the governor arato rutera na kupatna na president. Na neihoya inene turahoya atene gutu ngerera mwakoyo the 300 kilometers niguo Nyandarua ikorwo niyo ya position yayo juge muthikireria ate Nyandarua neyo most productive na ne arankirwo teneyo nikuo kwega muno gwa guka ku invest no agikorwo varati jega ri ni drone no tukorwo na thina wako attract investors nikio iyo request ya president ni very important na dina mona his excellency the governor ni akumitake na ni aguthie na mbere na masi wa DK murata wakwa ni agucokeria kwira ugo dakwira ni national government no gaiga ni jwe dureda kumenya kana ni national government kana ni county kirio leda ni vara kukiria tugwika ni guthie na mbere na kunyitana na national government na ihoya inene twina rio kwa his excellency the president atuhe kilomita magana matato shia tamaka. Catherine Kariuki Kagwe nwa igohoro wa pasenga gutire na thitima farafarashia kuigira tijega na kuoguo aduale ya marali manejo ni mwili magamono kuhu na onere radhi edodoli through pasenga ni kweda tamak gwire nema kuhu nede kowe mono na netogo dinabere na kuruta uleawe guito ta county na todie na bere kualia na his excellency the president and the other agencies must support iyo nema iyo road connecting Dondori Highway kuma hali ya pasenga you met your hali ya silanga kugo nekwe da tamak kugo egikorua among the 300 kilometers to request his excellency the president no tukorua tuwe bere mono nego economic activity yadu wa pasenga na area ya dodoli edhie na bere na kwa daduka. Kugo thegi umono Catherine, ntoguthi na bere na kuruta wiro ya kwa gireire. Tony Murio Kiki, Viruti wa Johi, uka yuga faranejo rumono, na mutire na mai, no na makiria gutire na thitima, ona water project siria shie kuo, ikagago thie na bere kupamp mai, ne kwa gaa thitima. Gwere nema, no tukoro, ne tukwa leti horo wa Johi, kwena madhena maige farana telishi ya kuhu. Nonolea wajo higo ikalete kwa hile manyige mono ni kuraga mono ni togo dhienabere na korora na kumake sure te ni tuaruta wero lea kwa gire hile. Eo fara urago eta under the works program ya this financial year under the roads kerea 3000 program. No horo wa mae negoria na my captor part waziri wanjiro negua make sure boholes ili ya shieke toku kwanyu at least aduarea meha kuhi nimekere ruo mai nona nitoku waria na KPLC niguwa mahoteko connect thitima ili ya shido deketo especially kurea kwe na transformer kurea kwe kireto the electricity lines mahoteko connect niguwa ona mukenywe mai na mahoteko thie nabere na uchumi waku wa Johi o thie nabere wega Yakobo Kamau urajira tena nukauga washokera rigi tutige gucenorithia his excellency the governor ukaiga makereka guru morod ukoria ika fixuli gwiren tukumithondeka ni twani take note na nema tiwega gucenorithia his excellency nemo thamaki wega to na no twende athina mbere kuruga mawega na athina mbere kurutira andu Nyandarua wega kugo ni na department yakwa ni tuku make sure barabara yo ne yako todo nema ona tutigeda gucenorithia we muikari wako leave alone his excellency the governor todo ni tumenyaga na ni tuwe wega muno we ni twandikite kuguo we ni twagirwo ni gukenia mbere ya tukenie anybody else. Philip Kamoyo one of Kinangop uraiga kitiri Kitogo Scooter Road ne joru muno na ni manigwa kwo under the road 3000 ona equipment ne igocoka na kuu ni burekoretwo inene muno yarika ni tuguka na kuu kwanyu North Kinangop ni gehena Philip Kamuya niwe dali horo wa Philip Kamuya tuthie maina zedi ukaigasha mata ni kuru muno in fact ona ugete puo gekera o nyige muno ni ndu akwe emphasize uria farashi ejuru gwire no kagwate under his excellency the governor ni guo fara ithukite muno na kuoguo ni uraligwo
neke kioru no gwire shamata ne wadi mwe ere ekole tuwa nejo ene very productive no ne wadi ere ekole tuwa na breakthrough of the year. Na gwire maybe shamata no ukoruo farafara nyige kutijake no gwire bwana maina kumalele his excellency the governor okire para nejake na neirathi na bere na guwakuo. Kuoguo ukoro na imani na his excellency the governor na department yakwa na nitoko nyitanira to make sure paranishi yako kuligana uria kwagereire na tuoka ground tukanyitanira tukalia tukera na haria twagirirwo ni guthondeka na haria hatari hega. Paul Thiong'o ni uraiga nitwagirirwo nuko implement county development plan for 2019-2020 fiscal year na dira suspect this is the annual development plan gakwira mawira maria mothe maheanitwo maka ma last financial year ni mekitwo makaheanirwo contract maria matari mariku ni ongoing na ni megukorwo magithiete na mbere na guthondekwo na ndina mona maria matari mariku magite kurika ni undu wa mbura na ni meguthii na mbere na kurika. Nicholas Mwangi urauga kwanyu ni kwenda farafara ithondekwo noko gate agikoroge kindu kigachokithia his excellency kana gigatuma his excellency governor inuke ni kwaga guthondeka bara na ni gagikwira atiriri nikyo de department yeno niguo make sure bara ni ciathondekwo na ciathondekwo uria kwagireire na gwiciria ona his excellency ni ageretie muno na nikyo a win bia shia Kenya devolution support program million magana magwaja ma 21 onire ni wega ekire milioni magana matano kugura equipment ni undu wa kumenya the roads ni priority Nyandarua na nituramenya farafara cia Nyandarua iguteithia mundu wothe na nituguthii na mbere na kuruta wira kuringana uria kwagiriire. Maina Christopher ukaiganima Nyandarua farafara cia Nyandarua ni njuru na ni ikwenda gwikirwo culvert ni ikwenda drainage ni ikwenda kwararamio na I cannot agree with you more niguo na uguo niguo tufagite gwika na thengiu muno ni undu wa gwitikira gutu advice na tukona advice yaku na uguo tura plan gwika kugu thengiu muno thii na mbere na kunyitanira na ithui. Des Milan Navin ukaiga muteine engineer ni agirigwo ni guthondekwo na ukoria ni kiitho kuguo tugagikwira nditumenyete ni njuru na ni guthondekwo na twagiuka on the ground tugukwariria twahota gwika ati no ngikiona matinga mena kou no warie nao no mere ona hagikorwo na handu hangi uraigwa ni hagiriirwo ni guthondekwo. Steven Ikino thengiu muno tondu ni uraiga ati ti ishagitu kana wodi ni bara ciothe cia Nyandarua itari njega na ni manyingi ciacio ti hindi ciathuka ciathukire na before independence na gutikoretwo na wira muingi urarutwo Nyandarua na ni hindi turanjia kuruta wira ona urakiuria ati bara igathondekwo ri kibibiri ngwire ati macini cia kibibiri at the moment na ni njui ni ucionete na ni njui ni iraruta wira no na ciarikia face ino iraruta no igucoka ringi twenda milioni ikumi kou kibibiri na ni turari na 1.4 million ni iguthii na mbere na kuruta nona twina bia ingi cia share contracts no iguthii na mbere na kuruta tugacoka tukorio ni Rashid Dan Waweru uhoro wa Kaibaga ukaiga kieni rumathi ni njuru muno ngwire no ni tuthondekete ni twanjitie guthondeka ni hetwo fuel levy 4.5 million na contractor on site ni arajirie spot patching na juge ona ni toi fara nyingi cia Kaibaga mwako yu itiakitwo no equipment shi na milioni ikumi na contract shi na milioni 21.3 koguo already shio ne 31.4 million ushoke wongerere 4.5 million koguo already Kaibaga ena milioni 36 kiria twagereirwo Rashid ni ku make sure ishi milioni 36 ni ciaruta wira uria kwagereire na fara ni ciaku uria kwagereire na ati ni twa get value for money gerekereria Frank Maina ni uraiga rorie ward haria St Thomas Gikuvu uthie gwa cibu ati ni tukwenda gwitirwo mahiga na ni mukwenda wira ucio rikio kuringana uria kwagereirwo na ni tuguthii na mbere na kuurora na ni ma Frank wira ucio ni ukurutwo wega ngirikiriria muthikiriria kuma kwi Kimani wa Malewa ni uraiga ati ni ukoretwo kuma 2008 ugiakamuka woretwo Africana Great Malewa Resort
na vareo ya mane ya guthie mane wa resort ni juru muno specifically ra meta kirau kiburuti dn road ikoretwo e juru muno na ni ukoretwo kieria na county since 2008 na 18 na guture wira murute na jugende sorry muno ni gukorwo kuma 2018 agikorwo ni mane ukoretwo ugitwariria na we investor ate ni sorry ate fareo tithondeke no ngwire ni personally ni nguka kuona fareo na ngucokerie ngatho ona muno makeria ni undu wa uka ku invest county ito ona kurehe investors yage na tutigienda investors matuike discourage ni uko adno ndu wa kwagavara ngege kuria bwana Kimani wa Malewa uhurire thimu na thimu yako ni 0718185950 Kimani thimu yako ni 0718185950 niguo tufange muthenya uria nguka kuona fareo na tuguka na works officer tuke na chief officer na to make sure fareo ni athondekwo niguo uhote kurikia mwaka uyu na ndina mawarikia mwaka uyu ni uko attract ona andu aingi aguka gucera investors aingi na niguo turenda kaunti ya Nyandarua kwoguo muthikiriria ni ndarikia muikari wa Nyandarua thengio muno ni undu wa gwitikira kwaria na ithuĩ guturehera maoni manyu na tugakena muno ati maoni maria mutuhete kweli nima ni muwi kaunti thina hari uri na makiria muno mukamenya thina wivara na ithuĩ tugakorwo twi ta kaunti department ya varavara tuena support nene muno here his excellency the governor atene turathi na mbere na kujitanira na muingi wa Nyandarua na kuona contractors za Nyandarua assembly ya Nyandarua and the whole executive fraternity to make sure ate farafara ya Nyandarua ni ciako na ni ciako wega asanteni sana ngai wa moyo murathime ngai wa moyo mweke wega na tuthi na mbere na kuruta wira kuligana uria tweranire na to make sure ni twarikia ciranero citu. Asanteni.